maingĩ makoraga arĩa amũre. That is known. Etiguo. Thaburi 34 etiguo yugaga 19. Magerio nĩ maingĩ makoraga arĩa atĩ no Ngai nĩ amahonokagia harĩ momo. Nenda kothe ya kuhenio, nenda kothe ukora muyuthi witu ni aragũire. No urakare kanitha ukore wa praise team ni arakara, ni arakarira mutumia muhunjia, ni arakarira muhunjia, mukiinuko kumucamania nake riu araina handu. Wanu mani. Mwamuria ne kendi more thaitu ne murakaru dan gadonire mutumia muhunjia ndora uru aga kanitha cio ndire ni to keheo ni keheo ri ni ngioka guku urorainaga hata ndaina ate ndiare joe no ndeithio kura migambo yo riu irauga ne wanje maneria na wa Maria na nä raithi må no gwä å guo Mariana nä oä atä no gå kinyia å guo na nä oä nä tå rutagwo kå nene na nä nyonete tu to aini nginya hunjia ndakorire må hunjia må rogamä te ribarori handå guo kona-inä call box-inä areka å guo wiki å guo wiki na mundu mwanene muno mubicho munene akinjira tiriri ndamugithe kinjira ifuku riu ritangigithira ritigirika naruo ni nene muno kumbe ni kuguruka gurukire na mundu ucio athomeire America ari almost kutuika professor thaici ni mukuo ndikwenda kugwatana ndo family yake no bishop ni mamuwe and he died like that gitumi giakinyo ni depression hau ri who cared omothe ndingite kira twarehe muthuri haha tumuitiririe maguta no mecii na kuria tuikaraga na maundu mana guku thutha ni matindikaga mundu one mwega agatinde kuginya geka kiundu kiuru kiria gikanenehio gukira wega uria ekite. We must begin. Emwere muthuri ni wega atumana gikuo nikio giki na ni ndaigirira wira haha na no Paulo akinyite gathuri kau kangiakuite tene Paulo oi ukithoma Korinitho ambera mugwanja ni ukuona ngiakuite ri nginya gikinya handu akiuga ati ndageririo ati ndabatire nginya igigoro ria mugwanja ngiona maundu maria mothe ndonirio ati na nimo matumire ni ne mwitio wakwa na riria ndonire ne gokuo ngina wega gokua ri ngicinyita ciere ngiuga ikitura muoyo na umithio na ikikua na umithio na ikitura na maciaro akinyita gikuo keu kengiuma ki akionia Ngai undu cio ti undu munene tondu gukua gwakwa ni kurihunjagio na ikaikara ni kuhunjia gikuo gikiamba kurekio no negotiation yathi yes bageni ni aba guthira Paulo sharari mathina maregerere kuga huritwo kuhurwo mwiri huritwo maita matatu kuhurwo na mahiga akane maita meri gukoboka iria-ini ni maita matatu na kuraraja mari maita manana kuhurwo ni ario ithe wito akane maita maigana agacoka kauga agacoka kauga ni nyonete the glory of God. I am sorry, I would say, I'm sorry and I'm happy at the same time. Because the shape that church is taking, this man is a little bit young and strong. This man, a little bit young and strong. This team, the whole of it. I know you'll take this church, the Priesthood Fellowship Church, to the negotiation table. Amen. Maybe I will not be there. They don't get there. Martin Luther King Jr. said this: I have seen the glory of God. At one day in America, one day I have a dream. Mwana wa mundu moro na mwana muiru na magekina makagura guo dukemwe akiuga I can see the vision and the vision will be there. No hakore ki hatiare hega todo gire, but unfortunately when this will be happening I will not be there with you, but God will take you there. The following day he was killed dead. I'm thinking that the same week on ndaumi yoko ora giro mukawaini. Myself, and I'm not talking of dying or killing or dying or suicide or what. When I talk this, I don't mean I'm dying or I'm traveling to anywhere. What I'm saying is talking about some time that we call posterity. Posterity is when the other generation will come.
generation yengiroka ugo tureka ri nitukona kindu tugutigira ciangi. So what we are doing, we are setting the pace for posterity. We are telling the bishops not a must to die on the altar paying the bishop. You can give somebody else. You take another office. Yes. You do another office. No, tweak anything else. What you are saying, Archbishop, Surveyor, Director is good. But protect the posterity. Sianasia Merieni, Sianasia Bethy, Sianasia Virginia, Nasianasiao, Igadoma, Canada, Isiasia Keto, Yasialiao. Amen. Amen. Togo etekiama kanitha citu Ngai ni eguciruta mikawa. Amen. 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 Na ni togo etekia Ngai ithe witu kanitha citu ni eguciruta irathi cia cukuru. Amen. Negetha ciana citu igathi kanitha ora baba wathomaga. Oh yes. Amen. Kanitha iria tugwaka Ngai egututeithia na ndiraria ndi utheri-ini wa negotiation te wera ora turaruta Ngai ndegututikiria twoke mikira ya bara niguo ati kuria thikari tigitie ati kwa thirikari ati kwa public utility thirikari no kioke karamia bara kanitha gakuga kamomorwo to tigwa kamikuru-ini negetha kiguo gigatukuagira makanitha tugunda kanitha ugathomwo ni mwana wa mwana na nikyo kuga maretwa manyu thutha mutheri magakorwo mandikitwo makanitha-ini tukikona kanitha wandikitwo St Dickson wananyukia ati mutheru Dickson ona tikwathikitwo no thukuru ucio ungithira kugwa makanitha metagwo bishop nginya mocarä ka bishop Lukoye bishop ati bishop kati Gatimo bishop Gatimo ene thukuru gwetera yeke thibitari St Mary St Teresa St Monica St Francis me na gutihende tukagwa Melelini kon gutirita St Melelini kon why no to ende hado hade kito St Wanjiro ona awe ikaija hau no to ende St Boro St Yariod atia ko negotiate this. Hallelujah. Maodo ne maya Ayufu ya 12 nake Saitani agicokeria mwathani atiri oguo woiga ni wega kiria giothe ari nakio kiri moko-ini maku nowe mwene ri ndukamuhutie. Tathikiriria one Saitani auma tua ciake mahinda mau mangi ni muri thoma makanitha-ini manyu na tungatiri ni muguthomithia andu makanitha-ini manyu hau ndagweta mutugucie makiria. My bishop mundu arathi ure turathire mathabari ta imagine Saitani arari o hau yani akiragwa Bible yandikite hau ati ciana cia Ngai ikiinuka tarora hau yandikitwo ciana cia Ngai ikiinuka angalia hiyo mstari gani nyinyi ndio tufanye haraka ati ciana cia Ngai ikiinuka ciari teraini uguo na mugireria hani ndena kuguru kuraruta rimu-ini uri ndirathi mutigatire mukimaka ndonirwe ni MK ati ni muthire wa itonga. Amina no andu atatu tuyo guo ni MK na Messi riu ri ciana cia Ngai ni kuinuka rainuka no ahona muthenya umwe ciumbe cia iguru ni ciathire mbere ya mwathani. Tathikirirai ciumbe cia iguru ikiambata ciatinda miwira tondu Biblia uga thiini wa Zakaria ati araika matumagwo rucini na Maraki ni augite ati nyumba cia ihoro ni gutumagwo muraika kiroko nigetha ndike maritwa maria mekuo koguo gukorwo atinda kanitha na ukire wiriti ugutinda kuu na nduikaine wikuo tondu maritwa makioyo ndumao maritwa makire koguo cokoto ukikuu no gambe muno no thiome no guti kindu giguthie tondu record yoirwo tene na gwatoro kuma andu 10 na ni undu wikagwo o muthenya. Kuri muraika tumagwo gwe ciana kuri muraika wa barabara kuri muraika wa thibitari kuri roraga arwaru kwi guardian angels andu acio nginya ria tutikaga tuburi-ini twamathika tukera muraika wa Ngai aikaragie kaburi kau na aikaragie mwana wa ithe itu kana muri ithe aikaragie ni kuri marangiraga tuburi tu nikio mundu eragwo ma ukomage thayo.